Ngũnyite ũgeni mwĩroreri wa ceceni ya Inooro TV harĩa hothe ũratwamũkĩra ũrĩ ĩyo ikiuma tabarĩra ya uge waku ĩrĩa yakĩrĩkĩrĩra na rĩrĩ nĩ ikereka rĩngĩ rĩrĩa tũrakĩingĩra mohoro-inĩ ma Inooro mĩaraho. Ngorwo niĩ Ikuo wa Mboci ngĩkũmenyithia marĩa njorua citũ cia wandĩki cikũharĩrĩirie. Ndĩrakĩrĩ rũtha na nĩndagĩcokereria nĩtũgũkorwo tũgĩtwarana, ĩndĩ mbere ndaya tũtanambia reke nyambe ngũnengererie mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie. Mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie Inooro mĩaraho: mũthĩ wa andũ arĩa marĩ na mawathe gũkũngũĩrwo kũndũ gũtiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ, aikari kũgathĩka ibandĩko cia kũhe mũkana ndereba arĩa marakĩria thibindi nĩguo kũnyihia mĩtino ya barabara Mwea, thukuru 348 cia mũthingi kũhingwo mwena wa arutwo a gũkoma nĩ kwaga gũkinyanĩria ikĩro, na ikundi cia kũhũranĩra ihoto cia ũmũndũ gũkĩrĩra thirikari nĩ gũcerithĩria mbeca kũrĩ thirikari cia matũũra. Nĩ ngatho mwĩroreri, na tũkĩambĩrĩria ũmũthĩ arĩ mũthenya wa gũkũngũĩra andũ arĩa marĩ na mawathe, nĩyo ĩratũhingũrĩra riboti itũ ya mbere ĩrĩa atĩ andũ arĩa marĩ na mawathe kaunti-inĩ ya Makueni nĩ matarĩirie kĩgirĩko kĩao gĩa thirikari ya kaunti thutha wayo kwanjĩrĩria mĩtaratara ya gũkuruhania arĩa marĩ na mawathe ũheani-inĩ wa mawĩra. Arĩa marĩ na mawathe maugĩte marĩ na mwĩhoko mĩtũrĩre yao nĩ kũgacĩra thutha wa gwĩcirio nĩ thirikari ya kaunti na njĩra nene. Igongona-inĩ rĩrĩ rĩa kĩririkano arĩa marĩkoragwo marĩ na mawathe thĩ yothe rĩkĩnyitwo nĩ maobitha a kaunti na ciũngano itarĩ cia gĩthirikari kuma Makũyũ-inĩ. Katika kila mipango ya serikali lazima tuonyeshe ni jinsi gani walemavu wamehusishwa katika hizo ratiba za serikali, na tumeiweka kwenye policy, na sasa tuko hata kwenye mpango wa kuendelea kutengeneza act ambayo itaitwa Makueni PWD Act, ambayo tuko kwenye mipango na tunaona tutafikia hapo. Kwa sababu kaunti ya Makueni imekuwa na goodwill kwamba kuweza kupeleka maslahi ya walemavu mbele. Actually today we also celebrate issue ya kuwa tuko na policy and we are the first county to have that policy. Kuweza kuweka kipaumbele suala la uongozi la watu walio na ulemavu mbele, ili waweze pia kuwa katika nyanja za uongozi, ili tusiwe tunawacha wengine nyuma. Letu ni kuhakikisha ya kwamba mlemavu haachwi nyuma katika masuala ya maendeleo. Na tũrĩ o hau nĩ atĩ gavana wa kaunti ya Bungoma Kenneth Lusaka nĩ orĩtie rũhonge rũrĩa rũheanaga kandarathi cia arĩa marĩ na mawathe kaunti-inĩ ĩyo gũtigĩrĩra kandarathi ici nĩ ciakinyanĩrio na njĩra ya watho. Lusaka augĩte no nginya motungata ma andũ aya kũrũmĩrĩrwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire rĩrĩ kũrakũngũĩrwo mũthĩ wa arĩa makĩrĩ na mawathe. Arĩtie ũũ hĩndĩ ya kĩgomano gĩa kũharĩrĩria gũkũngũĩra mũthĩ ũyũ yunivasĩtĩ-inĩ ya Kibabii, kũrĩa augĩte kaunti ĩno ĩhe andũ aya marĩ na mawathe mĩeke ya mbere harĩ motungata. What's happening is that persons with disabilities who are not registering, who are not registered, are missing up to register on SHA. Because when they reach there, they stop. So my appeal is that if we can make it free, make it easier, make it faster for persons with disabilities. Otherwise, as a county government and even the national government, we will try to make sure that you are also included, because it was not your desire to be what you are. And just like I've said, it can happen to you anytime. This is an opportunity for the communities, organizations and governments to raise awareness, promote inclusion and take action to improve the lives of people with disabilities. Na tũgĩtigana na icio nĩ atĩ aikari a matũũra ma Ngurubani Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩ matarĩirie kana nĩmekĩrĩte mũkana kũrĩ ngari ciothe iria irĩkĩragia thibindi ya 40 rĩrĩa iraingĩra taũni-inĩ ĩno kũrũmĩrĩra ikuũ cia ciana igĩrĩ iria irakuire kiumia kĩhĩtũku ciringĩtwo nĩ ngari ya mĩraa na gũkua. Matongoretio nĩ MCA wa Tembere Peter Karinga, aikari aya manjĩtie kũhanda ibandĩko cia kuonania thibindi kũingĩra taũni-inĩ ĩno makiuga atĩ matigwĩtĩkĩra rĩngĩ ikuũ ta ici kũhanĩka kumana na kwaga kũigĩrĩrĩka kwa matereba. Mwandĩki witũ Boni wa Thuku nĩwe ũratũharĩrĩria riboti ĩno. Mathaa-inĩ manini mbere ya mathiko ma ciana iria ciagũthirwo nĩ ngari ya mĩraa na gũkua taũni-inĩ ya Ngurubani, aikari na atwarithia nduthi nĩ marokete mwena wa Mũrubara na kũrĩa manjĩtie kũhanda ibandĩko cia kũgiria ngari gũthiaga thibindi ya igũrũ taũni-inĩ ĩno. Na twĩna kĩeha kĩingĩ mũno nĩ ũndũ wa ciana iria irakuire, iria iraringirwo nĩ ngari cia mĩraa, nĩ tondũ makoretwo magĩthiĩ na speed ya igũrũ mũno, speed ya 100 nginya 120, whereas makĩmenyaga ĩrĩa town center ĩna andũ aingĩ mũno. Ũguo ndĩramehoya tu mũthenya wa ũmũthĩ tũka kũmakania na kũmera nginya kuma rũciũ mamenya wega nĩ mambia gũkinya taũni ya Ngurubani, makorwo magĩthima speed ĩkorwo ĩgĩthiĩ speed ya 40, na to ngari cia mĩraa ona ngari iria ingĩ, nĩ tondũ wona kwaga ũguo na ithuĩ andũ a boda boda nĩ tũkwambia kũnyita ngari icio tondũ nĩ mageretie kwĩrwo na makarema. Ta rĩu twĩna kĩeva mũno nĩ ũndũ ta rĩu kwĩna ciana ciĩrĩgĩte gũkũnwo nĩ ngari ya mĩraa bara Ngurubani Primary, na nĩkĩo tuga kuma ũmũthĩ ngari yothe ĩkĩhĩtũka gũkũ wa Ng'uru ĩrĩthiaga na 40 km per hour. Matongoretio nĩ MCA wa wodi ya Tembere Peter Karinga maugĩte atĩ ikuũ ici nĩ ciongererekete na njĩra nene na koguo gũtirĩ hĩndĩ magwĩtĩkĩra ngari gũteng'eraga taũni-inĩ ĩno. Agĩcakaya ikuũ cia ciana ici cierĩ, Karinga augĩte atĩ no nginya ngari ciĩtĩkĩre kũnyihia thibindi hĩndĩ ĩrĩa irahĩtũka taũni-inĩ ĩno, kwaga ũguo icenjie barabara kana mĩkuĩre ya mĩraa. Ithuĩ twĩna kĩeha gũthika ciana igĩrĩ, thaa ici tũrathika ciana igĩrĩ, na tũrathika nĩ ũndũ wa mũndũ reckless, mũndũ ũtarahota kũhũthĩra mawatho ma barabara, mũndũ ũrauma barabara agathiĩ agakũnĩra ciana kando. Tũtigwĩtĩkĩra rĩngĩ, na tondũ traffic nĩ makoragwo na watho ugĩte wona sign board ĩ 40 wahĩtũkia nĩ wanyitwo. Tũrenda traffic thaa ici mũndũ wothe egũkĩria 40 tuonage ngari icio inyitĩtwo, tũtigwĩtĩkĩra rĩngĩ. Barabara ĩno nĩ very busy. Aikari aya maugĩte atĩ ngari cikoretwo igĩtwarwo na thibindi ya igũrũ makĩria na gũcũngĩrĩria kuongerereka kwa mĩtino, ndeto ĩrĩa maugĩte atĩ matigwĩtĩkĩria rĩngĩ. Ngari cia mĩraa nĩ ciratũbĩtĩria mũno kũraga ciana citũ barabara ĩno ya Ngurubani, yani no nginya mabĩndĩ makoraga mwana, no raundi ĩno nĩ mero raundi ĩno tũtirariganĩrwo tondũ moraga mwana kana makoraga mũndũ mũgima makegita thĩinĩ wa wiki igĩrĩ magacoka aba rĩngĩ. Rĩu tũtirariganĩrwo rĩu rĩu rĩrĩa megwĩka menda gũteithĩka mĩraa yao magũre ndege mombũkagĩre igũrũ mateng'eragĩre igũrũ, gũtirĩ ũndũ ũngĩ no tĩrathiĩ ya Ngurubani kana ĩrĩa ĩngĩ. Simple. Maroiga wona wateng'era wakinya harĩa Mũrubara ũkoywo mbica, wakinya Merika ũkoywo mbica, ũgĩkinya Nyambũ-inĩ nĩ ithuĩ tũrĩkũrĩtwaraga borithi, ũgathitangwo ũgathondekerwo charge sheet nĩgetha ũgathiĩ igoti-inĩ. Tũtingĩtĩkĩra kũraga andũ mangĩ makue rĩngĩ. Mehĩtĩte atĩ ici nĩcio ikuũ cia mũico kũhanĩka gũkũ, makiuga atĩ wona maabitha a borithi maga kũnyita ngari ici nĩo marĩnyitaga na kũitwara borithi. Tika tũmakenu andũ aya nĩ kũmenyera mamenyerire matiga meka kĩũndũ makora, koguo rĩu nĩ tũrenda na thirikari yoe ikinya onokorwo nĩ justice. Tunataka justice ya hawa watoto wawili, we need justice for both of them, nĩ tũrenda justice. Koria atĩrĩrĩ, ithenya rĩa ngari riuma mũbuko nake mũndũ agatigwo aunangĩtwo na akoragwa, nona nĩguo ũndũ ũcio ũgatũtura mũno, nakĩo mũthĩ twerutĩra twauga no nginya twĩke gĩko aba nĩguo makiuma na kũrĩa arĩa megũka maunĩte watho na ithuĩ magatũkoraga na gũkũ tũkamanyita. Na ngari ĩrĩa ĩgakinya gua kũrĩa nĩ andũ ma bikibiki gatũrĩmĩetagĩrĩra ĩtĩkaumaga tondũ ĩrauma mĩthenya ĩrĩ ĩkaringa mũndũ o rĩngĩ o ngari o ĩrĩa maũndũ acio tũraregana namo. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Mwea kaũntĩ-inĩ ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Boni wa Thuku. Nĩ ngatho Boni wa Thuku, na tũgakĩhoka hihi matereba nĩ mekũrũmĩrĩra watho nĩguo gũkĩũranwo na mĩtino ĩno. Na tũkiuma kũu nĩ atĩ bamĩrĩ ĩmwe kuma Kitale nĩ ĩrarĩrĩra kĩhoto kĩa mwana wao ũrĩa ũrathecirwo na kahiũ na kũũragwo nĩ mũirĩtu mararĩ ndũgũ. Benedict Kipto akoretwo arĩkia mathomo make ma ũrigitani college-inĩ ya KMTC na ararĩ ahumbwo thũmbĩ mũthenya wa rũciũ. Mũirĩtu ũrĩa ũratabanirie ngero ĩno nĩ etharĩte na nĩ arethanwo nake nĩ maabitha a borithi. Mwangi wa Maina nĩwe ũkĩrĩ na ũhoro ũcio makĩria. Mocarĩ-inĩ ya thibitarĩ wa Cherangani taũni-inĩ ya Kitale kaunti-inĩ ya Trans Nzoia nĩkuo mwĩrĩ wa Benedict Kipto ũkomete. Thutha wake gũtharĩkĩrwo na kũragwo nĩ mũirĩtu mararĩ ndũgũ itũũra-inĩ rĩa Kibomet gũkuhĩ na taũni ya Kitale. Kiptoo arakoretwo arĩkia gĩthomo gĩake kĩa ũrigitani korenji-inĩ ya KMTC na bamĩrĩ yake ĩrathagathaga igongona rĩa kũmũkũngũĩra thutha wa kũhumbwo thũmbĩ mũthenya wa rũciũ. Kiptoo na mũirĩtu ũcio mararĩ ndũgũ marerĩkana gũkorwo na ngarari cia kĩwendo iria icũngĩrĩirie mũirĩtu ũcio kũmũtheca na kahiũ na kũmũraga hau hau. Lakini ilipofika nyumbani alikaribishwa na ile hali alikaribishwa nayo haikuwa mzuri, kulikuwa na sitofahamu kati yeye na yule mpenziwe. Na katika ile hali Ben alipoingia kwenye nyumba, ule msichana alimconfront na kisu, na in that process Ben akajaribu kujidefend. That is, akajaribu kutoka mbio, as in atoke nje at least aokoe maisha yake. Lakini in the process akienda kujitoa, msichana kama overpower. In the process alikuwa ameshika mlango, msichana kama overpower, and that's when msichana alikuwa na kisu na akaweza kustab Ben kwa on the chest. Nĩ ndeto ĩtigĩte bamĩrĩ ya mwanake ũyũ na kĩrĩro kĩingĩ na kĩeha thutha wa muoyo wa mwana wao kũrengwo hinahi. While we were top notch in preparation for his graduation on 5th, which is this coming Thursday, I was just called when I was on duty on duty that I was required to be in hospital, Cherangany Hospital, as soon as possible, very early in the morning. I tried to ask what was happening. I was told that Kiptoo had been injured. I had to come with my family members to come and find out what it was. And for real, we found my son had been stabbed on the chest and he was no more. Na rĩrĩ gũkoretwo na kambĩini ya thikũ 16 guothe bũrũri-inĩ ya gũkũmithia njũragano iria iratũngio airĩtu na atumia. Njũragano ya mwanake ũyũ nĩ ĩkũmithĩtio na njĩra nene kuona ona arũme makoretwo makĩũragwo nĩ endwa ao, ĩndĩ ciĩko ici itikoretwo ikĩmũrĩkwo na njĩra nene. Mtoto amejikaza kabisa, mzazi amejikaza. Mtoto sasa ndio huyu anaenda na uawa, na yeye ni mtoto kijana na ameuawa na mtoto wa kisichana. Mara mingi tumekuwa tukililia sana watoto wa kisichana. Hata sisi pia tunalilia watoto wetu wa kiume. Hata hao pia wanadhulumiwa. Ninaomba tu serikali tusaidie kabisa, Kiptoo apate haki yake na sisi pia tutulie roho zetu. Kamanda wa borithi kaunti-inĩ ya Trans Nzoia Salasio Mũrĩithi oigĩte mũirĩtu ũrĩa ũtabanĩtie ngero ĩno nĩ aracaranio nake thutha wa gwĩthara. Maya magĩthiaga na mbere, ateteri a ihoto cia mũingĩ nĩ matabanĩtie mũrũrũngano taũni-inĩ ya Kakamega gũkũmithia njũragano iria itũngĩtio airĩtu na atumia bũrũri-inĩ. Thĩinĩ wa mwaka ũmwe airĩtu na atumia 40 kaunti-inĩ ya Kakamega marerĩkana nĩ moragĩtwo. Leo tunaongea kuhusu mauaji ambayo yanalengwa wanawake, sehemu za siri zikipotea, the fate of the families, na tunaungana pamoja hata na legislators kusema ya kwamba perpetrators should be brought to book, families should undergo a psychosocial counseling sessions, and also tunataka justice ikwe kwa hawa watu wote. Ngiribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ mũingĩ kuma mwena wa Ole Polos gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kajiado ya rũgongo nĩ matetetie ciĩko cia ũhagũku wa ũgitĩri kuongerereka na gĩkĩro kĩnene. Gĩko kĩa ica ikuhĩ arĩ mũciĩ ũmwe kũbunjwo ene marĩ kuo na indo imwe ta TV kũiywo. Ene mũciĩ ũcio maugĩte marahonokire kũgerwo ngero thutha wa kuga mbu maretĩkwo nĩ aikari a itũũra rĩrĩ. Wacuka wa Kĩariĩ arĩ na ũhoro ũcio makĩria. Mũciĩ-inĩ gwa Francis Njoroge Makuti mwena wa Ole Poros Kajiado ya rũgongo tũracemania nake na mũtumia wake magĩtũtarĩria hatherere matigĩtwo magĩtara thutha wa ekinaĩ gũtharĩkĩra kwao mathaa-inĩ ma ũtukũ. Ndoria nani nyinyi ni waizi no ĩyo ndagĩka ona ndinanina ndagĩka nyingĩ ndanjia kuga mbu ndauga mbu ndona andũ rĩ matiraigua mbu tondũ haha nĩ ũndũ wa ceiling ngwĩciria rĩu hĩndĩ ĩyo rĩ mauma na ndĩ hau gatirica-inĩ kau ndona mũndũ ũmwe mũraihu mana hinya akuĩte gĩtithi ũũ. Rĩu twaiga mbu maneiba nao angĩ maraigua maranjĩrĩria gwĩta thigari, thigari itina respond immediately nĩ iraikarire igĩgoka tondũ kuma thaa 8 andũ acio maraimire gũkũ kĩndũ 20 past tũrathumbũrania kĩndũ ndagĩka 20. Nĩ gĩko gĩũkĩte rĩrĩ mũingĩ wa gũkũ ũkoretwo ũgĩtetio nĩ kuongerereka gwa ciĩko cia wĩkinaĩ. Amwe na gũtaingĩrĩte mairia no maratitimũrwo nĩ ekinaĩ gũkũ. Andũ marahũrwo ũtukũ nginya rũcinĩ, andũ magĩthiĩ wĩra gũkũ nĩ stress, ũrathiĩ ũgakora andũ mena bikibiki njĩra-inĩ nginya magakũhuria kĩrĩa wĩnakĩo. Ongorwo nĩ thaa 2 ũraigua nginya thaa 3 cia ũtukũ andũ nĩ marahũrwo gũkũ tũcĩra-inĩ tũtũ twa gũkũ gwitũ. O itũra rĩu ritũ buroti gwakwa kwĩ mĩkora yuma kuo ĩgĩtaima mwanake wĩtagwo Ben wa thitima. Rĩu rĩ ũkarigwo atĩrĩrĩ, rĩu nĩ twĩgitĩre ithuĩ kana nĩo magĩrĩirwo nĩ borithi yagĩrĩirwo gũtũgitĩra. Maugĩte ona thengia wa gũkorwo kũrĩ na ceceni ya borithi mwena ũyũ ndĩkoretwo ĩrĩ ũteithio kũrĩ o. Amwe maita maingĩ maugĩte nĩ marĩa matamũkagĩria mbu yao, ndeto ĩrĩa ĩmacũngagĩrĩria gwetha ũteithio kũraya na kũu. Koguo no njũrie tũheo ũgitĩri ũrĩa wagĩrĩire. Ndiũĩ kana nĩ gũikara tũgũgĩikara thĩ tũrĩ andũ a itũũra rĩrĩ rĩa Lepolos, tũmenye thĩna witũ kũrĩa wakiumire, tondũ twagĩakĩirwo police post haha na ndĩkoragwo na ũteithio ũngĩthiĩ wĩtane ũteithio hau hau. Na kuona twerekeire mambura-inĩ ma Kirithimathi, maobithaa a borithi nĩ morĩtio gũtigĩrĩra kũrĩ na ũgitĩri wa kũigana. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Nduta wa Mbuthia. Nĩ ngatho Nduta wa Mbuthia. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ ikundi cia gũtetera ihoto cia ũmũndũ nĩ ciũrĩtie thirikari nene kũrekereria mbeca kũrĩ thirikari cia matũũra ihinda-inĩ rĩrĩa rĩagĩrĩire, kuona gũcerithĩrio kwa mbeca cia nĩ ikuruhanĩtie motungata maingĩ kũrũgama na ũgima wa mwĩrĩ na oho gũcerithĩrio kwa mĩcara ya aruti a wĩra. Kenya Devolution Civil Society Organizations Working Group demands that Ruto fulfill promises of surrendering devolved functions to the county governments. Kenya's public health is in turmoil, with primary healthcare services deteriorating due to unfulfilled promises and administrative bottlenecks. President William Ruto has twice reneged on his promise to transfer devolved functions to county governments, which, had it been done, at least 275 billion would have gone to counties to alleviate the suffering people face. Delayed implementation of this commitment is derailing implementation of the devolution promise, which promised public participation, accountability, proximate and quality service delivery, and equity, equitable development, just to mention but a few. The national government is clinging to function so that it retains the money. We are still negotiating on the basis of 15% of the revenue should go to counties. No, money must follow function. You mean the county governor cannot count the number of community health promoters in their counties and give them a mosquito net, tablets for supplements and deworming? That has to be a national government function. This is just greed of power and resources. Na tũgĩtigana na icio nĩ atĩ mwago wa Sambaza Furaha na Safaricom ũthiĩte na mbere gũtuĩkania matũũra matiganĩte arĩa nĩ hamwe na gũkũ Nairobi na Kiambu kũrĩa aikari maraheo kanya ga gũkenera nao mambura-inĩ maya ma thigũkũ ya Christmas. Reke rĩu tũnyitane na mwandĩki witũ wa mohoro Sam Njũgũna ũrĩa ũrĩ mũgithi-inĩ ũcio atwĩre nake kũrĩa mwena wa Gĩthũrai tondũ ndakĩigua nĩkuo merekeire. Sam, maũndũ maikarĩte atĩa? Angĩkorwo Sam nĩ ũranyamũkĩra, mwaro nĩ waku. Nĩ ngatho cia mwanya mũno ikua wa Mboci mwena wa kerĩ wa studio na nĩ motoguo atarĩria tũgĩthiĩte na mbere na gũkĩrũmanĩra na ciĩgĩmaine na Sambaza Furaha na Christina Safaricom na mũthenya wa ũmũthĩ ihinda-inĩ rĩrĩ tũkĩhũrĩte kambĩ mwena wa Gĩthũrai Kimbo na kũrĩa mashabiki oro ũndũ ũmwe na ahũthĩri a mũtambo wa Safaricom maragĩthiĩ na mbere na gũgĩtugwo na mĩkahũro ĩgĩtiganĩte nĩ kambuni ĩno ya Safaricom makĩria mahinda-inĩ maya ĩgĩthiĩte na mbere na gũgĩkũngũĩra mĩaka 24 oro ũndũ ũmwe na ĩgĩthiĩ ĩgĩtambagia mwago wayo. Ngũkĩnyitana na ũmwe wa arĩa magĩkorwo magĩkĩhotanĩra mũkahũro thĩinĩ wa gĩceceni gĩkĩ gĩa Gĩthũrai Kimbo tũgĩkĩigue arĩ na kana areigua atĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Karibu sana gũkũ kwa Inooro TV, twambie na rĩtwa tũtarĩrie mũthenya wa ũmũthĩ ũreigua atĩa? Okay, kwa majina naitwa Brian Munene. Nimefurahi siku ya leo sababu Safaricom wamenifanyia Christmas yangu imekuwa sawa. Mimi nakuanga rider wa boda boda, nilikuwa napita tu nikasema wacha niingie hapa nijaribu Kismat, na naona imenilalia siku ya leo. Nashukuru sana Safaricom na muendelee kubarikiwa na Citizen na hizi zingine Royal Media in general, mbarikiwe sana. Labda umetumia Safaricom kwa miaka mingapi? Kusema tu ukweli, hata nilikuwa kutoka nimalize form 4. That is 9 2 tuseme miaka kama 15 hivi. Nimekuwa nikitumia Safaricom na that's my best. Hiyo ndio nimekuwa nikitumia. Nĩ ngatho ngũngĩnyitane na ũmwe wa maabitha arũgamĩrĩri a rũhonge rũrũ kana nĩ tũgũthiĩ na mbere na tũgĩkĩmenyithagia mwĩroreri wa ceceni Inooro TV ũrĩa maũndũ maragĩthiĩ na mbere thĩinĩ wa mwago ũyũ wa Sambaza Furaha hii Christina Safaricom, na kwa ihinda rĩrĩ tũgĩthiĩte mwena wa Gĩthũrai 44 na njokie mwarũkũrũ mwena wa kerĩ wa studio na handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Gĩthũrai Kibo. Niĩ njĩtagwo Sam Njũgũna. Nĩ ngatho Sam Njũgũna ũcio ũkĩrĩ mwago ũrĩa Safaricom ĩragĩthiĩ na mbere na gũgĩtungatĩra andũ na kũmatuga na iheo mama iria igĩtiganĩte. Sam, ndikĩũĩ nawe kĩrĩa ũgũgĩũka nakĩo kana nĩ ũgũkĩngaĩra agĩa thigũkũ. Njĩtĩkĩrie twambe tũikĩrie ĩndĩ twacokereria tũkĩrĩ na maingĩ maingĩ makĩria. This holiday season, Citizen Duka na Quickmart tunakuletea Mama Mpenzi Basket na deals kibao. Isitoshe, sasa unachagua kile unataka kurusha kwa basket yako. Zote kwa discounts nononono. Imagine sugar 2 kgs at 269 from 279. Chapati flour 2 kgs at 139 from 169. Cooking oil 3 liters at 899 from 1060. Basmati rice 2 kg at 699 from 767. 4-pack tissue white at 159 from 186. Bar soap 800 grams at 159 from 200. Dial star 487 star 5 hash to select your item and buy straight from your phone. Once you receive your code, pick up your shopping from any Quickmart supermarket near you. Simple, fast, and super convenient. Other baskets on the offer include Mama Soko, Sherehe, and Daily. Citizen Duka, making your celebrations more sweeter. Ĩ hihi nĩ ũretha handũ ũngĩgũra mũgũnda na wake kũndũ ti kũngĩ nĩ Mawega Company. Gũkũ kwa Mawega wĩna 600,000, 700,000 milioni wĩna tĩri na warĩha 100,000 ũkaheo mwaka ũyũ ũmwe wa kũrĩha na barabara ni nywe unashuka kwa rami unaingia kwa shamba. Na ithuĩ nĩ ithuĩ tũrutaga andũ ũkombori-inĩ tũkamatua komborithania. Mĩgũnda yothe itũ ĩ hakuhĩ na mataũni. Neno tibatha title okay kena ready title deed gũkũ kwa Mawega tũigire tũkauga nĩho hau. Tũcerere Kasarani nyũmba-inĩ ya Max Plaza kana ũhũre thimũ 0798 555 444. Mawega Company Limited, turning tenants into landlords. Kick off the festivities in Dubai na View Travel. Join our December 13th, 2024 fixed departure and enjoy an exciting half-day city tour, desert safari with dinner, dhow cruise, breakfast, round-trip flights, airport transfers and visa processing included. All these and more in 5 days, starting from $1,055 USD per person sharing. Book now. Limited slots available. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Nĩ ũrenda kũgita nyũmba yaku na mabati ma gũtũũra na ma ũthaka wa kĩrĩu? Horera rĩu tondũ kambuni ĩgatũ ya Ruiru Mabati Factory Limited ĩrĩa yũĩkaine na wendia ngũthi wa mabati ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ, twĩ haha nĩ ũndũ waku. Endia aitũ nĩ mohĩgĩire wĩra-inĩ wao, koguo nĩ magũtaraga na magakwenderia kũringana na mũigana kana mũhiano wa nyũmba yaku, ũkahũthia wĩra na ũkahonokia mbeca. Wĩcagũrĩre kuma kwĩ mĩthemba ngũrani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangĩ maingĩ. Oho nĩ monekaga na marangi ngũrani na tũgakũrehera nginya o gwaku mũrango-inĩ gwa kahinda ka mathaa 24 tu. Tũcerere Ruiru Town kana ũtũhũrĩre thimũ namba 0111 050 700. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Ha, ha. Sikia, ni juu, ni juu, ni juu, ni juicy. Flavor zote tamu tena fruity. Yum, yum, yummy, na flow kama maji, juu ni tamu kama sali. Ah, juu, ni juu, ni juu, ni juicy. Are you bored? Kuna vitu zinakuudhi, usijali my bro, hebu kama taka juicy juni. Kĩoneki gĩaku nĩ kwĩgĩra na nyũmba gũkũ Nairobi na matũũra marĩa marigicĩirie. Digro Investment twĩna nyũmba Kangudo Road, Kiambu Road na Rwaka, iria nĩ mansionette na apartment. Apartment cia 2 bedroom nĩ kuma thogora wa ciringi mirioni 4, 3 bedroom nĩ kuma thogora wa ciringi mirioni 5.5, nacio standalone iria ciĩ gated community nĩ kuma ciringi mirioni 10.5. Twĩna bank finance ya mortgage kuma mabengi matiganĩte na oho twĩna mũbango wa rent to own. Kũhoro makĩria tũhũrĩre thimũ namba 0707 379576 kana ũtwandĩkĩre SMS tũkũhũrĩre. Tũcerere amu twĩna discount ũtangĩtigithia hĩndĩ ĩno ya mambura ma Christmas. Nĩ ngatho mwĩroreri ũyũ ũthiĩte na mbere gũtwarana na ithuĩ na twacokereria nĩ atĩ aciari arĩa ciana ciao irakomaga kana ithomaga cukuru-inĩ cia gũkoma 348 cukuru-inĩ itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ nĩmekũhinyĩrĩrio kwĩbanga werũ gũgĩkinyia kĩambĩrĩria gĩa tamu ya mbere ya mwaka wa 2025 thutha wa ministry ya gĩthomo kũruta mwerekera honge ici cia gũkoma thukuru-inĩ icio ihingwo. Notithi kuma kũrĩ mwandĩki mũkaru wa gĩthomo kĩa mũthingi Belio Kipsang kũrĩ maabitha a gĩthomo yugĩte itua rĩa kũhinga ũhoro kana itua rĩa kũhinga ũhoro wa gũkoma thukuru-inĩ ici rĩoetwo kũrũmĩrĩra ũthũrimi ũrĩa wĩkĩtwo na gũkoneka thukuru ici citiagĩrĩire na itikinyanĩirie mĩtaratara ya ũgitĩri wa arutwo ĩrĩa yanĩrĩirwo mwaka-inĩ wa 2008. Wangũi wa Mwangi nĩwe ũrĩ na ũhoro ũyũ makĩria. Notithi kuma kũrĩ mwandĩki mũkaru wa gĩthomo kĩa mũthingi Belio Kipsang ya tarĩki 27 mweri wa 11 kũrĩ anene a gĩthomo guothe bũrũri-inĩ yugĩte thutha wa ũthũrimi ũrĩa watabanĩrio mweri wa 9 na wa 10 mwaka ũyũ nĩ kuonekete atĩ mathukuru 388 nĩ magararĩte mũtaratara wa ũgitĩri wa arutwo na ũguo honge cia arutwo cia gũkoma thukuru-inĩ ici nĩ ihingĩtwo. Gũkĩrĩ ũguo maabitha aya magathwo matigĩrĩre nĩ makinyanĩria kũhingwo kwa honge ici cia gũkoma thukuru-inĩ ici orĩo, na ũguo nĩ kuga aciari arĩa ciana ciao irakomaga thukuru-inĩ ici nĩ mekũhinyĩrĩrio mebange gũgĩkinya thukuru kũhingũrwo mweri wa Januari. Nyingĩ cia thukuru ici ihingĩirwo arutwo gũkoma irĩ kaunti-inĩ ya Nairobi, irĩ thukuru hakuhĩ 50, imwe ciacio arĩ Visha Oswal, Thika Road Primary, St Hannah's Primary and Junior School, Happyland Academy gatagatĩ ka ingĩ. Kaunti-inĩ ya Kiambu thukuru 13 nĩcio ihingĩirwo arutwo gũkoma, Kirinyaga kũrĩ na thukuru 3, Murang'a 5, Nyandarua 2, Embu 7 na Meru 11. Ikinya rĩrĩ rĩa gũthũrima wagĩrĩru wa arutwo gũkoma mathukuru wĩkĩtwo kũrũmĩrĩra mũtino wa mwaki thukuru-inĩ wa mũthingi wa Hillside Endarasha kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ kũrĩa arutwo 21 makuire na angĩ magĩtigwo na nguraro. Ngĩribotera Inoro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi. Na tũgĩtigana na icio cikĩgiĩ gĩthomo nĩ atĩ mũingĩ matũũra-inĩ ũthiĩte na mbere na kũgirĩka nĩ gwethana na motungata ma ũgima mwega wa mwĩrĩ na moritũ ma kũrĩha thibitarĩ kumana na aingĩ kũremwo kwĩyandĩkithia mũtaratara-inĩ wa ũrigitani wa SHA. Mwena wa Gatũndũ ya rũgongo aikari arĩa makoretwo makĩgũmĩrwo nĩ ndwari cia cukari gatagatĩ-inĩ ka aingĩ maugĩte maragerera ihinda iritũ rĩa gwetha ndawa amu matikoretwo makĩona motungata thibitarĩ-inĩ rĩu, makĩhoya thirikari gwĩka mĩtũkĩ na kũmateithĩrĩria kwĩyandĩkithia mũtaratara-inĩ ũyũ. Mwandĩki witũ Werũ wa Mwangi nĩ aranĩirie nao na gũtũraharĩrĩria riboti ĩno. Itũũra-inĩ rĩa gwa Kĩmori Gatũndũ ya rũgongo tũracemania na aikari na arwaru arĩa mathiĩte na mbere na gũcingimanĩrwo nĩ thama ya SHA. Peter Ngigĩ agĩtũtarĩria kĩgirĩko kĩrĩa agereire thutha wa mũriũ ũrĩa ũkoragwo na mũrimũ wa cukari gũkorwo atanyuĩte ndawa cia cukari kwa ihinda rĩa mĩeri 2 rĩu amu matirĩ marahota kwĩyandĩkithia. Kandi ĩretwo SHA niĩ ndimĩũĩ na kuma yambĩrĩria atĩ nĩ ĩraruta wĩra nĩ ndwaraga mwana ũyũ thibitarĩ ta Gatũndũ ona igegania ngaingatwo, koguo ndĩna thĩna. Ndĩrenda thirikari ĩingĩrĩre ĩkĩndeithĩrĩrie mwanake ũcio nĩ woyũ na ndirĩ na ũhoti wa kũgũra ndawa ta rĩu ona naikarĩte atekũnyua ndawa na ũcio nĩguo thĩna wakwa. Kĩgirĩko no ta gĩkĩ kĩa Regina wa Maitha ũrĩa ũrĩ na mũrimũ wa cukari akiuga atĩ athiĩte na mbere na kũhatĩrĩrĩka amu ndakoretwo akĩona ndawa kuona ndarĩ arahota kwĩyandĩkithia. Twĩna mathĩna maingĩ mũno tondũ mbia tũtirĩ nacio tũrathiĩ tũgacoka rĩu rĩngĩ nĩ ũkwaga ndawa na igaikara ta thikũ 3 ũtekũnyua ndawa ũkaigua na mũtwe nĩ ũragũthiũrũrũka na ingĩ ũkaigua thĩna wĩnaguo wa mwĩrĩ waku nĩ kwaga ndawa. Mary Wangari arĩ wa ica ikuhĩ gũcemania na marũrũ ma kwaga gũkorwo eyandĩkithĩtie mũtaratara-inĩ ũyũ thutha wa mwana wake kũgwa kuma mũtĩ igũrũ akiuga atĩ araumanĩrie na gwĩka harambĩ. Na mwana mũrwaru na nĩ mwana wagũire kuma mũtĩ igũrũ akĩgĩa na thĩna wa spinal cord Koguo nĩ mwana itetereire athiĩ rũciũ kana athiĩ oke na atũraga athiaga na wheelchair. Ona thaa ici akomete o nyũmba, nĩ arakomete thibitarĩ na nĩ ndĩrarĩ na ihinda iritũ mũno rĩa kũmũruta thibitarĩ tondũ nderirwo korwo ndirĩ na kandi ĩyo ya SHA ndingĩmũruta. Na rĩu nĩ ndĩragiĩkire mũno nĩ ũndũ wa kandi ĩyo tondũ niĩ ndiramenya SHA ĩno na SHI ĩno ũrĩa ĩrauga. Na rĩu no nĩ harambĩ ndĩrekire nĩgetha mwana ũcio aume thibitarĩ. Rĩu aingĩ ao mathiĩte na mbere na kũũria thirikari ĩtũme maabithaa matũũra-inĩ kũmateithĩrĩria kũingĩra mũtaratara-inĩ wa SHA. Ũguo nĩ ndĩraigua hinyĩrĩrĩkĩire na no nyende kũmenya atĩrĩ ona ũhoro ũyũ wa SHA ĩno rĩ ũrĩa ona niĩ ngĩndeithia na nĩgetha mwana ũcio rĩrĩa athiĩ thibitarĩ rĩ ngahota gũteithĩka tondũ ndiramenya nĩ SHA kana nĩ SHI kana nĩ kĩ. Rĩu koguo rĩ nĩ ndĩrahoya thirikari ĩũke ĩtũthomithie ũhoro ũyũ wa SHA na nĩgetha tũmĩnyite wega na nĩgetha tũhote kũregister na nĩgetha ĩtuĩke ya gũtũteithia. No tũhoe thirikari nĩ tũme andũ a gũthomithia public ũhoro ũyũ wa SHA na SHI. Ngĩribotera Inooro TV kuma gwa Kĩmori Gatũndũ ya rũgongo, niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Rĩkĩrĩ ihoya rĩa Kenya kũrĩ thirikari kũmathomithia ndeto ĩno ĩkĩmĩgemainie na SHI na SHA. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ thirikari ya Jerumani nĩ ĩranĩire kũhũra njeki bũrũri wa Kenya harĩ gũkinyanĩria kũgetha hinya wa thitima wa kwenjwo na wa riũa. O rĩrĩ kambuni ya wenji wa thitima ya KenGen yugĩte nĩ ĩretha dora birioni 4.2 cia gũkinyanĩria kwenja megawatt 1500 cia thitima. Kũringana na mũrũgamĩrĩri wa kambuni ya KenGen nĩwe Peter Njenga, augĩte maramũkĩra kwenja kana maramũkĩra kwenja hinya makĩria wa kũhũthĩka ũrĩa ũthondekagwo kuma kwĩ maĩ, huho, riũa na wenji wa hinya wa thitima kuma na thĩ. Njenga arĩtie ũũ hĩndĩ ya icera rĩa aigithia kuma bũrũri wa Jerumani arĩa macerete kambuni-inĩ ĩyo. Vice Chancellor Robert Habeck akĩũria bũrũri wa Kenya kũmũrĩka gũthondeka hinya wa thitima kũhũthĩra riũa nĩguo kuongerera hinya wa thitima ũrĩa ũrabatarania. Thirikari ya Jerumani ĩkĩranĩra kũhũra Kenya njeki. I really appreciate Kenyan's leadership also in the African, on the African continent, trying to achieve or willing to achieve 100% renewable green energy in 2030. Now we're changing the system to renewable energy. Why? Well, because it's climate neutral and it's cheap energy. We are looking at the next 10 years in our strategy and looking at the demand and supply of power in this country. We believe we can be able to add another 1,500 megawatts. That will comprise about 840 megawatts from geothermal, about 140 from hydro, and the balance will come from wind and solar. We already have funding for about 300 megawatts, and we are engaging the financiers. And out of this visit by the Germans, because they are also financiers through their KfW. Today, about 93% of our electricity is generated from renewable sources, with geothermal energy accounting for a significant share. Na tũgĩtigana na icio nĩ atĩ ene matatũ Nyeri thirikari na thirikari ya kaunti ĩyo nĩ maiguithanĩirie kwamba gũtabania mĩario thĩinĩ wa thikũ 30 ciũkĩte nĩguo kũgeria kweheria ndũgamano ĩrĩa ĩrĩho ĩgiĩ thama ya gũthiĩ thitĩnji-inĩ njerũ ya Field Marshal Muthoni Kĩrĩma. Itua rĩu rĩkinyanĩirio mbere ya mũcirithania Martin Muya ũrĩa o ihinda-inĩ o rĩu augĩte kaunti ya Nyeri na kana augĩte kaunti ya Nyeri gũtabania thama ĩyo yothe ya matatũ kũmwĩra mĩario ĩno ĩtabanĩtio na gũcũkangia kana gũkanga ũiguano. Matua makĩria magatuithanio tarĩki 21 Januari mwaka tũrorete mbere ya mũcirithania Kizito Magare ũrĩa wambanĩrĩirie na cira ũcio. There be a mention before him for further directions. The conservatory orders are extended by consent. Nĩ makena mũno na nĩ maranjĩrire ira kaunti ĩngĩtĩkĩra kũigua ũrĩa makoretwo makĩmera. They have no problem entering into negotiations or mediation with the county government. But if the county government is not willing to incorporate some of their views, then the case has to move on and we have to be hard on merit. Na tũgĩtigana na icio nĩ atĩ aikari a wadi ya Burapesa gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Isiolo ya rũgongo nĩ marũrũnganĩte magĩtetia mathĩna matiganĩte ta barabara gũthũka, waki wa mĩtaro ya maĩ ya gĩko o hamwe na thĩna wa ũhagũku wa ũgitĩri ũrĩa ũkoretwo magũmĩire kwa ihinda rĩu. Kũringana na aikari aya, mĩtũrĩre yao ĩrathiĩ na mbere gũtharara amu mathĩna maya mahotometie mĩhang'o ya ũthii wa na mbere ya wonjoria mwena ũcio, ĩndĩ gũtirĩ makinya makoretwo magĩtacũkio nĩ atongoria ao nĩguo kũhĩtana na mathĩna maya. Kate Muthoni nĩwe ũrĩ na riboti ĩno makĩria. Makuĩte mathĩgĩ na ibandĩko ciandĩkĩtwo mateta mao, aikari a wadi ya Bulapesa kaunti-inĩ ya Isiolo meyumĩrĩtie na namba nene na kũrũrũngana marorete wabici-inĩ cia thirikari ya kaunti ĩyo. Kũringana na aikari aya, kwa ihinda iraya makoretwo magũmĩirwo nĩ thĩna wa barabara itiganĩte gũthũkanga, ũndũ ũrĩa ũkoretwo ũgĩthararia mĩhang'o ya ũthii na wonjoria mwena ũcio. Juzi hapo juzi kutwa tulikuwa na mazishi, watu walianguka na hili jeneza, wamama hawanaanguka ndani, wazee wanaanguka, hatuna barabara completely. Tuko na huzuni kubwa sana na hatujui nani wa kutusaidia. Tunahitaji haki yetu na ni lazima tupewe haki yetu. Aikari aya maugĩte ona mĩtaro ya gũte maĩ ma gĩko ndĩrĩ yathondekwo, ũndũ ũrĩa ũkoretwo ũgĩcũngĩrĩria barabara ciarahe maĩ hĩndĩ ciothe rĩrĩa mbura yaura, thĩna ũrĩa nĩ ũgwati ona kũrĩ ũgima wao wa mwĩrĩ. Ile side ya maji pale kuna mali imechimbuka maji, nayo wangejua venye wanaweza tengeneza hiyo maji kuliko iteremke hivyo ikipita hata na watoto nini nini nini, hakuna usafi hata Bulabesa. Rĩu aikari aya maroria thirikari ya kaunti ĩyo ĩmaririkane na ĩtige kũmatigana thutha mĩhang'o-inĩ ya ũthii wa na mbere, amu nĩ amwe a arĩa makoretwo makĩhe thirikari magoti maingĩ. Gavana, tangu uingie, tafadhali wacha ubaguzi wa maendeleo. Na wodi zingine barabara zinatengenezwa, lakini Bulabesa hakuna hata moja. Kwa hivyo tunakuambia nusu ya mapato ya Isiolo inakolektiwa inatoka Bulabesa. Soko zote zinatoka Bulabesa, stage inatoka Bulabesa. Mbona leo hii hutaki kurudishia watu wa Bulabesa haki yao? Oho aikari aya nĩ morĩtie thirikari ĩmateithĩrĩria kũgacĩrithia ũgitĩri mwena ũcio, amu ciĩko cia wĩkinaĩ nĩ ciongererekete kũrĩa andũ makoretwo magĩtharĩkĩrwo nĩ mĩkora ona mathaa-inĩ ma mũthenya. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni. Ngatho Kate Muthoni. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ barũthi wa bũrũri wa China Zhong Pijian ũrĩa ũrauma wabici-inĩ yake nĩ augĩire mũnini wa President Kindiki Kithure ũhoro mũciĩ-inĩ gwake mwena wa Karen, na akauga nĩ akenetio nĩ ũthii wa na mbere wa bũrũri wa Kenya ũrĩa ũrehetwo nĩ mabũrũri maya merĩ kũnyitanĩra. Thĩinĩ wa ndũmĩrĩri yake, mũnini wa President nĩ atũgĩrĩtie ũrata wa mĩaka 60 ũrĩa ũkoretwo gatagatĩ ka bũrũri wa China na Kenya. Oho nĩ atarĩirie mĩbango mĩingĩ bũrũri-inĩ ĩrĩa ĩhang'ĩtio kana ĩingĩrĩtio kũgerera ũnyitanĩri wa mabũrũri maya merĩ. To express my heartfelt appreciation to Your Excellency, the government and the good people of Kenya for the credence, hospitality, support and assistance I have received during my tenure. Mr. Deputy President, whether living in and working in Nairobi or traveling across this great nation to over 40 countries, I have seen with my own eyes the steady, substantial, and sustainable development. During the last few years, we've been able to realize quite a number of projects and programs. We are grateful for the roads project, which was agreed upon last September during the FOCAC in Beijing. We are grateful for the 15 roads which China has agreed to fund to support our infrastructure. Na tũgĩtigana na icio nĩ atĩ mĩaka 3 mbere ya gĩthurano kĩa mwaka wa 2027 gĩthaganĩtio, ateti arĩa maramereria matagĩturwa kĩa ũ-president nĩ mambĩrĩirie kwarĩra mĩto yao ya gũkuruhania kana ya kũhũranĩra gĩturwa kĩu. Angĩ maracaria ndũgũ cia kĩũteti iria ingĩmahotithia kũmba ngwatanĩro cia kĩũteti nĩguo kũmahotithia kũingĩra thirikari-inĩ kana thingira-inĩ wa iregi. Mwangi wa Maina nĩ atũharĩrĩirie riboti ĩno kũrĩa acemanĩtie na ateti arĩa mareyumĩria gũkũranahũranĩra gĩturwa kĩa ũ-president na muoroto wa gũkanahiũkia kana gũkanainũkia President William Ruto. Kuona riũa rĩtietagĩrĩra mũthamaki na thabarĩ ya rũciũ ĩbangagwo ũmũthĩ, ateti arĩa maramereria matagĩturwa kĩa ũ-president mwaka wa 2027 Matirarĩa marĩgu gũthagathaga thabarĩ ya kũrigithatha President William Ruto ona gĩthurano gĩtigarĩtie mĩaka 3 gĩtabanio. Mimi nilisimama hapa Kondele nikasema siku moja nilisaidia Agwambo. Ateti arĩa marauha mũingĩ kũinũkia President William Ruto makoretwo makĩarĩra gĩũthi kĩao na gwetha thiriti arĩa mangĩnyitanĩra gũtigĩrĩra nĩ maiyũkia ũhotani. Ateti a nahau kabere na angĩ erũ nĩ mambĩrĩirie kwĩyumĩria na kwĩmenyithania na mũingĩ rĩrĩ tamu ya President William Ruto ĩthiĩte na mbere na gũtirũka na ngumo yake akahwererekera na gĩkĩro gĩtarĩ gĩthimi. Si tulikubaliana Agwambo tunaenda kumuombea ili awe kiongozi wa Afrika. Thutha wa kũũrĩrwo nĩ mamirioni ma kura thutha wa kũingatithia ũrĩa ũrarĩ mũnini wake kuma gĩtarũ kĩa Mount Kenya, President William Ruto aracaria arata a kũmwaũra mũrigo ũrĩ ngoro mamũtwaratwarie o agĩcaragia ndũgũ cia kĩũteti nĩguo kũmũhotithia gũkahotana gĩthurano gĩũkĩte. President aratunga ũrata na mũtongoria wa kĩama kĩa mũng'ethanĩro Raila Odinga ũrĩa akururĩtie thirikari-inĩ yake na kũmũgaĩra iturwa kĩhĩri hamwe na kũmũhũrĩra ndebe kĩhĩtahĩtano-inĩ kĩa mũikarĩri gĩtĩ wa Commission ya Ũrũmwe wa Mabũrũri ma Afrika na mwĩhoko atĩ ahotana nĩakamũcokeria guoko na kũmũimbaimbĩria kĩondo gĩake gĩa kura. Athathaũri a kĩũteti marauga gĩkĩ nĩ kĩoneki kĩega ĩndĩ kĩa gũkorwo no mwĩro wa ngoro. Tendawili! Tendawili! Mũthenya wa Kiumia Raila Odinga onanĩtie ndariri cia gũgakorwo irebe-inĩ akiũria ayuthi kũingĩra kĩama-inĩ kĩa ODM nĩguo kĩama kĩu gĩkomba thirikari ĩrĩa ĩgoka. Athiriti a Raila Odinga moigĩte kĩama kĩu nĩ gĩkahũranĩra ũpresident na ũguo kũhwererekeria matanya ma President William Ruto. Ona akĩhũranagĩra gĩturwa kĩa AUC, Raila onekete kũnyitia ituri iria imũnyitaga mbaru na arĩ ona mĩaki ya ũteti ya gũkũ bũrũri-inĩ akĩoneka kwaga kweherera ũteti. The political movement that will start in this mountain. Thengia wa acio erĩ ũrĩa ũrarĩ mũnini wa President Rigathĩ Gachagua ndarĩ aranĩrĩra kana nĩakahũranĩra gĩturwa kĩa ũpresident ĩndĩ Januari ya mwaka ũkĩte nĩguo erĩgĩrĩirwo kũheana mwerekera kũrĩ aikari a Mount Kenya. 202 will look like a joke. We shall join other Kenyans to get on the right trajectory and define our destiny. Thutha wa kũhagũrwo na gũtaũkĩrwo atĩ amwĩringĩrĩrio ndĩkinyaga ndu-inĩ, Rigathĩ rĩu nĩ gwetha aretha arata a meciria mamwe makĩbanga gũkonia President William Ruto rũkũngũ gĩthurano-inĩ gĩũkĩte. Na tondũ ĩrĩ ngumo ĩrĩ mũrahi, Kalonzo Musyoka ũrĩa kwa ihinda akoretwo akĩnyita angĩ mbaru nĩ ũmwe wa arĩa maragwetwo kũnyitana na Rigathĩ hamwe na angĩ. Rĩrĩ rũrĩrĩ wa Ikamba rũhikithanĩtio na gĩkundi kĩa Ngema na rĩu Ngema nĩ ya Agĩkũyũ, Aembu, Amĩrũ na Ikamba. Kalonzo ũrĩa ũrĩ rũru-inĩ aracaria iganjo harĩa haruru nĩguo he mbũri na kũrĩ Ngema aroneka arĩ na mwĩhoko. Kalonzo, Eugene Wamalwa na Martha Karua nĩ meheranĩtie na ngwatanĩro ya Azimio la Umoja kũrĩa methaga gĩturwa kĩa ũpresident gĩthurano-inĩ kĩhĩtũku. Martha ũrĩa onake ũrecũrania kũhũranĩra gĩturwa kĩa ũpresident oigĩte kĩama gĩake kĩa NARC Kenya nĩ kĩratabania mogarũrũku ma rĩtwa na rangi. Oigĩte kĩama gĩake nĩ kĩharĩirie gũkanyitanĩra na angĩ gũkombora bũrũri. Nake seneta wa Busia Okiya Omtata oigĩte nĩ anogetio nĩ eki naĩ magethage wega nao eki wega magethage naĩ na nĩkĩo ombĩte kamĩtĩ ya andũ 10 gũthũrima mĩto yake ya gũkahũranĩra gĩturwa kĩa ũpresident. Omtata oigĩte nĩ agakorwo irebe-inĩ na gũtirĩ ũndũ ũkũmũgirĩrĩria mĩtũ-inĩ yake ya gũkũra na gũtongoria bũrũri. Okiya angĩ arĩa marerĩkana kũmereria mata gĩturwa kĩa ũpresident nĩ ũrĩa warĩ minista wa ũgitĩri Fred Matiang'i, Eugene Wamalwa, Nelson Havi hamwe na angĩ. Ateti aya othe marauha ayuthi makĩria rika rĩa Gen Z kuona ayuthi nĩo makomba gĩcunjĩ kĩnene kĩa aikia a kura gĩthurano-inĩ gĩũkĩte. Ayuthi makoretwo makĩrũrũngana thutha wa kũhũna thirikari ya William Ruto makiuga magakorwo mũhari-inĩ wa mbere kũrehe ũtongoria mwerũ. Gũkinyĩria mwaka wa 2027 rũhonge rwa ndari bũrũri-inĩ rũrauga ayuthi gatagatĩ ka mĩaka 18 na mĩaka 34 magakorwo marĩ mirioni 17 na 800,000. Gĩtama kĩa 2027 no kwarĩrwo kĩrarĩrwo na gĩthurano kĩu kĩa gũgakorwo na ahũranĩri kĩrũndo othe makĩenda kũinũkia President William Ruto. Ngiribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina. Ngatho Mwangi wa Maina. Na tũgĩthiĩ na mbere, Lydia Kimunya akoretwo na mũrimũ wa HIV kwa ihinda rĩa mĩaka 23, no ihinda rĩu rĩkoretwo rĩrĩ rĩa gĩthomo kĩnene kũrĩ we, gĩthomo kĩrĩa atabanagĩria andũ angĩ. Lydia nĩ mũteithĩrĩria wa arwaru matũũra-inĩ, na kũu nĩkuo athomithagia andũ bata wa gũthimwo mũrimũ wa HIV, na ona makĩria akamateithĩrĩria thabarĩ-inĩ yao ya kwĩĩtĩkĩra. Na ta ũrĩa aratarĩria Gathoni wa Njehia tabarĩra-inĩ ya Itukĩ, akoretwo agĩteithĩrĩria ihoto kana akĩrũĩrĩra ihoto cia andũ arĩa marĩ na mũrimũ wa HIV nĩgetha ihoto ciao itikagararwo. Arĩ mũciĩ gwake mwena wa Ting'ang'a kaunti-inĩ ya Kiambu, Lydia Kimunya athiaga na mbere na mũtũrĩre wake ta mũtugo, agĩtigĩrĩra atĩ mũciĩ wake nĩwehanda. No nĩ mĩhang'o yahanĩte ta ĩngĩkinya mũthia mĩaka 23 mĩhĩtũku rĩrĩa Lydia emenyire arĩ na mũrimũ wa HIV. Riboti aratwĩra yatũmire athutũkanio nĩ andũ a nyũmba na arata, na kĩrĩa kĩamũgunire nĩ kũnyitana na gĩkundi kĩa andũ mageragĩra ruo ta rwake. Ngĩanjia gũthiĩ support group kũu Kiambu, ngĩcoka ngĩonio ĩngĩ yetagwo Kipewa, Kiambu People Living with HIV and AIDS. Nĩ ndarĩraga mũno ndĩ kũu support group-inĩ, no nĩ manjĩraga atĩ nũmanĩrie support group nĩ ngũkinya handũ nyanjie kwaria ta ũrĩa maragia, no niĩ ndietĩkagia atĩ mũndũ no uge atĩ ena mũkingo. Niĩ ndonaga o gĩkuũ. Na after kũthũrũmanĩrĩria ngurubu rĩ, nĩ ndekorire ndĩraria ngurubu-inĩ, no ndingĩhota kwaria na nja. Kwĩitũrũra ikundi-inĩ no kuo gwatũmire aumĩre mũingĩ-inĩ na akĩambĩrĩria kũhũthĩra mũtũrĩre wake ta gĩthomo kũrĩ andũ angĩ. Na andũ ngĩona nĩ makena mũno, na kuma hĩndĩ ĩyo ningĩ nĩ ũndũ rĩu wa kwaria rĩ, andũ aitũ rĩu nona manyona TV-inĩ nĩ marehire thĩna mũno, makiugaga ndathi kũmacambithia. No ngiuga tiga nĩo kũni reject rĩ, ndingĩkinyĩte hau. Ngiuga niĩ nĩ ngũthiĩ na mbere tondũ no korwo he mũndũ ũrateithĩka. Na hĩndĩ ĩrĩa ndarũgamire kũrĩ community rĩ, rĩu nĩ nderagwo ng'ania rĩ nĩ mũrwaru, ngagĩa na passion ĩyo ya kwenda gũthiĩ kũmwarĩria. Nĩ twathiaga, nĩ twanyitana nginya twĩ ngurubu, tũgathiĩ mĩciĩ kũrĩa gwatuĩka kwĩna mũndũ mũrwaru rĩ, na nĩũĩ hĩndĩ ĩyo nĩ hĩndĩ ĩrĩa andũ nginya maikagio kanyũmba, ũkaheo gĩkombe gĩaku, thani yaku, gĩciko gĩaku. Ndaheirwo ndawa cia ARVs hĩndĩ ĩrĩa ningĩ ndathire kiriniki yakwa ngĩthimwo, ngĩrwo ndĩna cancer. Rĩu gũgĩtuĩka no mũhaka nyanjio ndawa cia ARVs nĩgetha immunity boostwo, nĩgetha hote gũthondekwo cancer. Na hĩndĩ ĩyo ningĩ nĩ ndahinyĩrĩrĩkĩire mũno na ngĩorotwo mũno, na gũtirĩ mũndũ aheaga hope. Mũndũ othe anjĩra mũkingo na cancer we nĩ gũkua ũrakua. Na ngĩkinya handũ rĩu ngĩrũgama ndĩ niĩ, ngĩhoya Ngai na ngĩmwĩra Mwathani nĩwe ũtũrĩte na niĩ, no na haha nĩ njũĩ nĩ ngũtobora, na gũtiramakania ũrĩa andũ marauga. Kwĩĩtĩkĩra gũtũmĩte Lydia ehothe gũtungatĩra mũingĩ arĩ ta mũteithĩrĩria wa arwaru matũũra-inĩ. Kuma ndauma public rĩ, nĩ ndanjirie rĩu tũkĩanjia gũcaria andũ acio arwaru, na nĩ twagereire, nĩ twakoragwo twĩna ihinda iritũ mũno tondũ nĩ twarejectagwo nĩ community, no community nĩ yakinyire handũ ĩkĩonanga tũrĩ ũteithio kũrĩ o. Koguo nginya andũ families cikanjia gũtwĩta twarĩ tũ support mũndũ wao. Na rĩu hau nĩho ndanjirie wĩra wakwa wa community, na kuma hĩndĩ ĩyo rĩ, nĩ ngoretwo ngĩtungata community, although it's very challenging tondũ rĩngĩ wĩtagĩrwo mũrwaru, mũrwaru ũcio rĩngĩ nĩ mũrwaru biũ, ũkamuoya ũkamũtwara thibitarĩ, mũrwaru agakuagĩra moko-inĩ maku. Mbara nene ĩrĩa mũndũ arĩ na mũrimũ wa HIV arũaga nĩ ya mũthutũkanio, na nĩkĩo Lydia atwaranaga na andũ arĩa manyitĩkana na mũrimũ ũyũ nĩguo matigathinĩkanio nĩ ũingĩ wa meciria. Na stigma ĩyo no ĩkoragwo nginya mathibitarĩ-inĩ, although thaa ici rĩ, ti ta hĩndĩ ĩrĩa twanjagia, rĩu nĩ gũcenjetie mũno tondũ nĩ ũgũthiĩ kiriniki, ndawa tũheagwo bure, na mandagĩtarĩ maitũ nĩ mathiĩte magĩtuĩkaga friendly, ona gũtuĩka hatiagaga ũmwe. Na rĩu rĩ, nĩ twacokire tũgĩthomithio ũhoro wa right citũ. Koguo niĩ nĩ njũĩ nĩ right yakwa gũthiĩ thibitarĩ, na nĩ right yakwa kũhudumiwa wega thĩinĩ wa thibitarĩ. Koguo nĩ thomete maũndũ maingĩ mũno nĩ tondũ nĩ ndamenyire wona ndanyua ndawa ciakwa wega nĩ ngũtũra. Ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ ndahotire kũfight na self stigma. Rĩu ndiendaga kũmenya we ũrauga atĩa tondũ mũtũrĩre nĩ wakwa. Ngĩcoka ngĩmenya ona stigma ĩno ĩngĩ ya community nĩ ndahotire kũmĩ fight tondũ rĩu we ona wanjorota rĩ, ndũkũhota kweheria virus ĩrĩa ĩ thĩinĩ wakwa, na ndũkũgiria mũtũrĩre wakwa ũthiĩ na mbere. Ona ũngĩũka kũnjũria gũkũ gwitũ nĩ andũ nĩ mabandĩkagwo marĩtwa, mũndũ ũragia rĩndio ũrĩa wa mũkingo, Kana Lydia wa Mtegenye na macio mothe matini affectaga nĩ tondũ nĩ njũĩ mũtũrĩre nĩ wakwa na ndĩna Ngai ũrĩa ũtahotagwo na kwĩna ndawa nĩ nyua ndawa nyua ARVs na nĩ citũteithagia mũno. Lydia nĩ arakenera mũbango wa thirikari wa gũtigĩrĩra atĩ andũ arĩa marĩ na mũrimũ wa HIV matinarigitĩrwo keheri-inĩ na arwaru arĩa angĩ mathibitarĩ-inĩ. Tondũ wona waingĩra harĩa rĩ gũtirĩ ũkũmenya wathiĩ gũthondekwo kĩ na wona wathi we niwe ũkũmenya kĩrĩa ũrathiĩ gũthondekwo kana wathiĩ waria na ndagĩtarĩ niwe ũkũmenya ũrĩa gũgũthondeka. Koguo nĩ ndĩrona kwahota kũpunguza stigma. Ũndũ wa kerĩ nĩ kũrĩkoragwo kwĩ easier tondũ ta rĩu niĩ thiaga clinic ya diabetic mũthenya waguo, clinic ya HIV mũthenya waguo, clinic ya clot. Rĩu nona rĩu ndakombainĩrwo ndĩthiaga mũthenya ũmwe, koguo nĩ ngũ save time na ni save mĩthenya ya gũtinda ngĩthiĩ thibitarĩ o mũthenya o mũthenya. Ihinda rĩrĩa akoretwo akĩrũĩrĩra ihoto cia andũ arĩa marĩ na mũrimũ wa HIV nĩ akenereire maumĩrĩra ma wĩra wake na mũbango wake nĩ gũkinyĩra andũ aingĩ makĩria arĩa marabatara ũtarani wa mũndũ ũhĩtũkĩire marĩa ahĩtũkĩire. We wĩna virus ici cia HIV wĩtĩkĩre kũrũgama wĩwe, tiga kwenda andũ kuga andũ mareciria atĩa nĩ tondũ mũtũrĩre nĩ waku. Nyua ndawa ciaku wega nĩ tondũ wanyua ndawa ciaku wega rĩ nĩ ũgũkinya handũ ũngĩnyua ndawa ciaku wega mĩeri 3 ũkinyaga stage tũthimagwo viral load na viral load ibatiĩ gũka undetectable. Undetectable nĩ kuga U equals U, undetectable equals untransmittable. Na nĩ ngenaga mũno tondũ nĩ nyonaga andũ aingĩ mũno hotete gũteithia na makagĩra rĩngĩ ona konaga mũndũ nginya nĩ mwega nginya nĩ mũthaka nginya kũngĩra. Kĩu gĩkoragwo gĩ gĩkeno gĩakwa mũno. Hĩndĩ ĩrĩa ndakuoya wĩ thĩ biũ ngona nĩ wokĩra na nginya rĩu nĩwe ona nĩũĩ disclosure is a process na tutira mũndũ wothe disclose no angĩkorwo nĩ ũremenya we na ũgathiĩ thibitarĩ ũkanyua ndawa ciaku njega wega rĩ kĩu nĩkĩo gĩkeno gĩakwa. Tabarĩra-inĩ ya Itugĩ tũgĩtambũra Lydia Kĩmunya, njĩtagwo Gathoni wa Njihia.